Nĩ tharĩkĩra iria ciongererekete ica-inĩ ikuhĩ kaunti-inĩ ya Lamu hwaĩ wa ira, itoi cia Al-Shabab igiakĩrĩria ngero ici matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi gĩcigo-inĩ kĩa Mkunumbi, arũme atano makĩũrwo nĩ mĩoyo yao na njĩra ya kũrengwo mĩtwe. Wangechoma kila kitu, lakini wawache mtoto wa shule. Nimesikia waui watoto. Arĩa mararĩ ho ngero ĩno ĩgĩtabanio maugĩte mathaa-inĩ ma 1:30 cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo itoi ici irahithũkĩire matũũra maya na kũrutũrũra arũme aya kuma nyũmba-inĩ ciao, maramoha moko na magũrũ na mĩkanda na thutha ũcio maramang'ea mĩtwe. Kitu saa 2 tukielekea makwetu, tulipofika njiani tukiwa na mwenzangu, mimi nikaingia kwangu na yeye akaelekea kwake. Alipofika kwake akakuta kuna watu mlolongo wanaelekea kwake, na baada ya yeye kuona kwamba si watu wazuri alirudi. Barak Hussein ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 ararĩ ũmwe wa arũme aya na ararĩ mũciĩ rũtha rũnini rwa midterm mbere ya gũtũngana na gĩkuũ gĩake. Wenye kumkata singo walikuwa wanamkata singo. Kijana anawaambia, "Mimi ni mtoto wa shule, nimeingia saa hii." Hawakutaka kujua, waliendelea tu kumwambia, "Maliza kazi, maliza kazi." Kũringana na maabitha a borithi, itoi ici iria irakĩrĩte 30 irethaĩte na mĩcinga, mabanga na tũhiũ na oho irehumbĩte nguo cia kĩmbirarũ. Walikuwa wengi kama hii umati imesimama hapa, ikawa wanapiga wenye kugonga yule kijana wanamgonga, wengine wanamgonga na teke, wengine wanam nini, alafu ile ya mwisho walimpiga risasi ya tumbo. Nyumba wamechoma, hakuna kitu, wanateketeza kila kitu. Kwa hivyo tuko na huzuni sasa. Tumeishi kuishi kulala kwa mirangi, kulala kwa mikorosho. Sasa tena tutarudi tena pale pale pale. Ni kitu wakinajirudia kila mwaka, kila mwezi, na tunauliza tutaishi hivi mpaka lini? Sababu sisi tunaona kama hatuna mtu wa kutuangalia. County Commissioner wa Lamu Louis Rono augĩte nĩ marahotire gwĩkinyia itũũra-inĩ rĩa Salama thutha wa ngero ĩno kũhanĩka, no na gũkĩrĩ ũguo matinahota kũnyita mwĩkũĩrwo ona ũmwe. Ngero ĩno ĩhanĩkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa maabitha erĩ a mbirarũ gũkua na angĩ kũgurario ũru thutha wa ngari yao kũranga nduthũki mwena ũyũ. Thikũ nini mbere ĩyo, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩacerete kaunti-inĩ ya Lamu kũmũrĩka wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri, na icera-inĩ rĩrĩ akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgitĩra mũingĩ kuma kũrĩ itoi ici cia Al-Shabab.